Bwana Yesu asifiwe. Nĩ hingo njega ya kũhoya, rekei tuikare thĩ tũhoye na ihoya rĩa Mwathani. Baba witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe mũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, namo merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩ we, ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ, maũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna, tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ. Kũigua maathani nawe ũkamahingia, nĩgũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgakĩra igongona, naciothe igatoria cira wa Ngai, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke Ngai rĩtabũra. Ngũthoma maathani no nĩ ngũria tũrĩcokia harĩa thutha-inĩ ithuothe tũkĩrĩkia, nyambe thome twĩcokia twĩ hamwe. Ngai nĩaririe mohoro maya akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai waku, ndũkanagĩe na ngai ingĩ tiga niĩ. Kanethondekere mũhianano mwacũhie, kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ, kana wa kĩndũ gĩ gũkũ thĩ, kana wa kĩndũ kĩ maaĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ, kana cinamĩrĩre kana ũcihoe, nĩgũkorwo niĩ ndĩ Jehova Ngai waku, ndĩ Ngai wĩ wĩiru. Ngakinyĩria ciana waganu wa maithe, nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire, na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri itha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Kanagwete rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, nĩ ũndũ Jehova ndakoiga atĩ mũndũ ndehĩtie, ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩake na itherũ. Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ ta ũmũthĩ ũwamũrage, rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ, ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ Thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka kana ũhiũ waku kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku mũciĩ, nĩgũkorwo Jehova nĩombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa rĩnene na indo ciothe iria irĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa Thabatũ na akĩwamũra. Tĩĩa thoguo na nyũkwa, nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka kana ndegwa yake kana ndigiri yake kana o kĩndũ gĩake gĩothe. Twĩ hamwe. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ, twagũthaitha. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itire na ũtheri, arĩa maragia na tũnua ngoro-inĩ tiguo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia maũya. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, Baba nĩ wega makĩria, o we waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga akĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia maũya. Rekei tũhoye, na nĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa kũhaica igũrũ. Ngai mwene hinya wothe, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũma atĩ o ta ũrĩa twĩtĩkĩtie atĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũguo, ũrĩa waciarirwo wa mũmwe nĩ ahaicire igũrũ, o ũguo taguo ona ithuĩ tũhaice kũu na ngoro citũ na meciria maitũ, na tũtũũrage hingo ciothe hamwe nake, ũrĩa ũtũũraga na ũthamakaga hamwe nawe na Roho Mũtheru, Ngai ũmwe mĩndĩ na mĩndĩ. Amen. Tiga wa
cokerithia maathani inyanya kuma hau mũrango ĩmwe nginya 22. Cokerithia maathani kamuhari ka inyanya kuma hau 1 nginya 20. That is Deuteronomy chapter number 8 from verse 1 to 20. Na nĩtũgũthoma. Maathani mothe marĩa ngũgwatha ũmũthĩ mamenyagĩrĩre no mekage, nĩgetha mũtũre muoyo na mũingĩhe, na nĩgetha mũthiĩ mũkegwatĩre bũrũri ũcio ũtuĩke wanyu, o ũcio Jehova erĩire maithe manyu na mwĩhĩtwa atĩ nĩakamahe. Na ũririkanage njĩra ĩrĩa yothe Jehova Ngai waku agũtongoririe mĩaka ĩyo 40 o kũu werũ-inĩ, nĩgetha atũme wĩnyihie, nĩguo akũgerie, amenye maũndũ marĩa marĩ ngoro-inĩ yaku, kana hihi nĩũrĩmenyagĩrĩra maathani make kana aca. Nake agĩtũma wĩnyihie, na akĩreka ũhũte, agĩcoka agĩkũhe mana ũrĩage, namo marĩ kĩndũ ũtamenyaga kĩrĩa kĩo, ona kana mathoguo magakĩmenya, nĩgetha akũmenyithie atĩ ti irio ciki itũragia mũndũ muoyo, no rĩrĩ kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Jehova nĩkĩo gĩtũragia mũndũ muoyo. Ihinda rĩu rĩothe rĩa mĩaka 40 ndũrĩ watuĩkia nguo kana kũgũrũ gwaku gũkaimba. Tũra ũmenyete na ngoro yaku atĩ o ta ũrĩa mũndũ ahũraga mũriũ, ũguo noguo Jehova Ngai waku akũhũraga. Nawe menyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai waku, ũrũmagĩrĩre njĩra ciake na ũmwĩtigagĩre, nĩgũkorwo Jehova Ngai waku nĩegũgũtwara bũrũri mwega mũno, o bũrũri wĩ tũanda twa maaĩ na wĩ ithima, ona marima mariku marĩa matherũkaga maaĩ cianda-inĩ ona irĩma-inĩ. Na nĩ bũrũri wĩ ngano nyingĩ na cairi, na wĩ mĩthabibũ ya mĩkũyũ na mĩkomanga. Ningĩ nĩ bũrũri wĩ mĩtamaiyũ ya maguta ona ũkĩ. Ningĩ wĩ bũrũri ũcio ũkarĩaga irio itekwaga, ũkahũna, na ndũrĩ kĩndũ ona kĩ ũkaga kuo. Namo mahiga ma bũrũri ũcio nĩ ma igera theri, na irĩma-inĩ ciaguo nĩkuo ũkenjaga icango. Nawe nĩ ũkarĩaga ũkahũna, na ũgocage Jehova Ngai waku nĩ ũndũ wa bũrũri ũcio mwega akũhete. Wĩmenyagĩrĩre mũno ndũkanariganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku, ũkĩaga kũmenyerera maathani make na matuĩro make ma ciira, ona irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo marĩa ngũgwatha ũmũthĩ. Gũgĩtuĩke atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩrĩa irio ũhũne na ũkorwo wakĩte nyũmba njega, no ũgacitũũra. Ningĩ ũhiũ waku wa ng'ombe na wa mbũri ũkorwo wongererekete mũno, nacio betha ciaku na thahabu ciaku ikorwo ciongererekete mũno, ona indo ciothe iria wĩ nacio ikorwo ciongererekete mũno. Hĩndĩ ĩyo ngoro yaku ĩtũũgĩrĩre, nawe ũkenerio nĩ Jehova Ngai waku, o we ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri nyũmba ya ũkombo. Ona angĩgũtongoreria werũ-inĩ mũnene na wa kũmakania, na warĩ nyamũ cia thĩ ikũhenia ta mwaki, ona ing'aurũ, nayo nĩ thĩ nyotu mũno, kũndũ gũtarĩ maaĩ, na nĩwe warutire maaĩ ihiga-inĩ rĩa nyaigĩ. Nakuo kũu werũ-inĩ agĩgũtũũria na mana marĩa mathoguo matamenyete ũhoro wamo, nĩgetha atũme wĩnyihie, na ningĩ nĩgetha akũgerie amenye ũhoro waku ũrĩa ũtariĩ, nĩguo agagwĩka maũndũ mega matukũ-inĩ maku marĩa makũrigĩrĩria,
nawe ucoke wĩre na ngoro yaku atĩrĩ, hinya wakwa ona hoti wa guoko gwakwa nĩcio inyoneire ũtonga ũyũ. No rĩrĩ, ririkanaga Jehova Ngai waku, nĩgũkorwo nĩwe ũkũheaga hinya wa kuona ũtonga ũcio, nĩgetha atũme kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na mathoguo na mwĩhĩtwa kĩrũme wega, o ta ũguo gũtariĩ ũmũthĩ. Na nĩgũgatuĩka atĩrĩ, atĩ ũngĩkariganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku na ũrũmagĩrĩre ngai ingĩ, ũcitungatĩre na ũcituragĩrie ndu ũcihoye, nĩngũmumbũrĩra na ma oma mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ ti-itherũ mũtirĩ hingo mũtakaninwo. Na rĩu nĩrĩo ithomo ritũ rĩa mbere. Jesu nigegaga ni wendo cio wako ũgĩtĩkĩra kũngwĩra ona itarekene kekeregerero kĩrĩa itarĩ mbere yathome yaũnjire eretabudaga ikuru yarĩka na irema cianeneha hĩndĩ Ngai wakwa ikanũrĩre kuo teno ĩrĩa hinya tekamũtongoria na ũndeithie kũrĩhoka ona kũrĩ ndumba nĩwagirĩrĩirie hau mũtharabainĩ ũkĩamũnĩ mũkai ng'ombe ya muoyo kĩrĩo kĩrĩrĩria rũgendo-inĩ rũrũ rwa ũwendo ya wĩtĩkia ndũretĩkĩrĩti ikuru yarĩka na irĩma cianeneha hĩndĩ Ngai wakwa niĩ ikanũrĩre kuo teno ĩrĩa hinya tekamũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ ndumba rĩmwe nĩhotagwo na ngagĩa na kanja ona rũgendo rũraya na ngoro nĩ hinya no ngaigua mũgambo wa Jesũ mũnyeni ũkĩnjĩra nyũmĩrĩrie tondũ akirie gũka ikuru yarĩka na irĩma cianeneha hĩndĩ Ngai wakwa ikanũrĩre kuo teno ĩrĩa hinya tekamũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ ndumba. Tũrũgamĩte oro ũguo nĩtũkuona ũhoro mwega wa ũhonokio witũ ta ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Injiri ya Johana mũrango wa 15 kwambĩrĩria kamũhari ga 9. Johana 15 kwambĩrĩria kamũhari ga 9. The Gospel of John chapter 15 reading from verse number 9. O ta ũrĩa ithe witũ anyendete noguo ndĩmwendete inyuĩ, karagai na wendo wakwa, mwatũũra mũmenyereire maathani makwa, mũgaikara ona wendo wakwa, o ta ũrĩa niĩ ndũire menyagĩrĩra maathani ma awa, ngaikara ona wendo wake. Ndamwĩra maũndũ macio nĩgetha mũgĩe na gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo, nakĩo gĩkeno kĩanyu gĩkinyanĩre. Rĩrĩ nĩrĩo rĩathani rĩakwa, atĩ mwendane inyuĩ ene o ta ũrĩa niĩ ndĩmwendete. Gũtirĩ mũndũ wĩna wendani mũnene kũrĩ ũyũ, ta mũndũ arute muoyo wake nĩ ũndũ wa arata ake. Inyuĩ mũrĩ arata akwa, mweka maũndũ marĩa ndĩmwathaga.
Ndigocoka kumwita ndungata tondu ndungata ndimenyaga uria mumiathi egwika. Inyuĩ-rĩ ndimutuĩte arata nigukorwo inyuĩ nindimumenyithĩtie maundu mothe maria njiguĩte harĩ awa. Ti inyuĩ mwathurire niĩ nĩ niĩ ndamuthurire inyuĩ ngĩmwamũra nigetha mũthiĩ mũgaciare maciaro namo maciaro manyu matũre nĩguo ũndũ o wothe mũkahoya ithe witũ na rĩtwa rĩakwa akamũhe. Ndiramwatha ũguo nigetha mwendanage, na ũcio nĩguo ũhoro mwega wa ũhonokio witũ. Tucokagie atĩa andũ a Ngai? How do we respond to the gospel? Hallelujah and praise be to God. Na ĩkũyũ nĩ kuga hallelujah na mwathani areka atĩa? We Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ. We itho wakwa mũrũmu nowe wĩnjũthĩrĩria ndũkũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe ithe witũ mwene hinya wothe mũũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia mwathani mwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe waciarirwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ. Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmbwo ombirwo. Ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ wa andũ a thĩ nĩgetha tũhonokio. Akĩgĩa na mwĩrĩ agĩciarwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo agĩkua agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ithe witũ, nake nĩ agacoka na ũnene acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru mwathani witũ na mũheani muoyo umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ, na ũrĩa hamwe ithe witũ na mũriũ turagĩrio ndu na akagoco, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe mũtheru mũgathoriko na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia. Ningĩ nĩ njetereire kũriũka kwa akuũ na muoyo ũrĩa wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Gũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru, Ngai wa na rĩrĩa ndĩ mũrwaru, Ngai wa na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ, noyo kũririkana Ngai mũnyũmbi, na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ mathĩ, ingĩmũririkana Ngai wakwa. Amen. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Happy new month. Ndũkĩre ũcio mũriganĩtie wĩ mwega mweri mwerũ, mũtakĩonanĩte mweri ũyũ, nĩgetha tũrie praise team moke haha nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai na tũgoce Ngai. Mweri ũyũ Ngai aratũheire wa Mei na nĩ mweri mwega, tũkwambĩrĩria na Ngai na Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Amen. Amen. We thank God. We thank God. We thank God. Negogana maweko maku nyanerera chuge uri mwega utireka yoketawe hukumayo igoro nade wendo waku neo maketie ukagenya koro yakwa na nekio niego koinera
Ciumanio ciode ciade O chiuate a de pere aku Oh, che nuruine aku E onagera shiekoshi Oh, tiga tiga kuga ore moega Tiga tiga kuga wegai Mare mode o te keire papa Ikariga nerona Tiga tiga kuga ore moega Tiga tiga kuga wegai Mare mode o te keire papa Ikariga nerona Tiga tiga kuga ore moega Tiga tiga kuga wegai Mare mode o te keire papa Ikariga nerona Wenda tuwe mwekeo nigetha wire Ngai nĩ wega wire Ngai nĩagĩrĩire mũno Ona negubora reke negwendete Ngoro yakwa Jesu reke kũgũcithagie Mwĩrĩ wakwa twĩke igongona rĩtheyo Jehova nĩũĩ kũna nĩngwendete Ona no kubora reke nĩngwendete Ngoro yakwa Jesu reke kũgũcithagie Mwĩrĩ wakwa twĩke igongona rĩmwe Oi, Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ Ihoya rĩakwa Jesu gĩkũhoya Na thakame ya ngoro aitirwo mũtĩ-inĩ Oya muoyo wakwa Jesu rĩkana Tomwĩro Oi, Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ Ihoya rĩakwa Jesu gĩkũhoya Na thakame ya ngoro aitirwo mũtĩ-inĩ Oya muoyo wakwa Jesu ndikanore ya mweke ũyũ mũndũ wa Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũgĩa na ihinda na Ngai na ngatho kũrĩ Ngai ũgĩa na ihinda rĩa kwĩrira mehia maku mothe ũgĩa na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa harĩa Ngai akũrutĩte na harĩa Ngai agũkinyĩtie ĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkũgitĩra kuma gwĩ kĩguũ kĩnene kĩrĩa gĩthĩnĩtie amwe aitũ na ithuĩ ti kuga nĩ twagĩrĩire mũno kana twĩ kũndũ kwagĩrĩire mũno no tha cia Ngai ũũ nĩ mweke wa kũhoya ũũ nĩ mweke wa kwaranĩria na Ngai ũũ nĩ mweke wa kwĩra Ngai atũiguĩre tha ta bũrũri angĩkorwo nĩ tũhĩtĩirie Ngai ta thĩ angĩkorwo nĩ tũhĩtĩirie Ngai nĩ mweke wa kwĩra Ngai atũiguĩre tha nĩ mweke wa kwĩrira nĩ mweke wa kũhera nĩ mweke wa kwĩra Ngai ndagatũnine nĩ mweke wa kwĩra Ngai ndagatũrũithie na marakara Ngai witũ nĩ arĩ tha Ngai nĩ twagũcokeria ngatho Ngai nĩ twagũtĩĩa thengio nĩ gũtũkua mĩeri ĩna thĩinĩ wa mwaka ũyũ Ngai na wambĩrĩria mweri wa Mei na ithuĩ Ngai nĩ twagũcokeria ngatho gũtũmenyerera Ngai gũtũheaga kĩrĩa twendaga gũkorwo hamwe na ithuĩ Ngai gũtũnyitĩrĩra Ngai gũtũteithia Ngai gũtũrathima ũrĩa tũrathimĩte Ngai nĩ twakwĩra nĩ wega twaririkana bũrũri ũyũ witũ Mwathani twahoya Mwathani hĩndĩ ĩno gũkoretwo na kĩguũ kĩingĩ gũkoretwo na mathĩna maingĩ ma maĩ Mwathani ririkana bũrũri ũyũ Mwathani horeria mbura tũhe mbura ya kĩrathimo tũhe mbura ya
kĩmera. Ngai gitĩra andũ aku, Ngai gitĩra Kenyans, gitĩra mĩciĩ itũ, Ngai gitĩra mawĩra maitũ, Ngai gitĩra bũrũri ũyũ. Bũrũri ũyũ nĩ waku, andũ a bũrũri ũyũ nĩ aku. Twarũgama ithenya-inĩ Mwathani, angĩkorwo nĩ mehia, Ngai nĩ twerira, Ngai nĩ twerira, Ngai nĩ twerira. Rĩmwe Ngai wanatũkora, Ngai twĩna mehia, na Ngai ũkaigua ũru nĩ ũndũ witũ. Twagĩte gwĩka maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na tũgeka marĩa matagĩrĩire. Have mercy God, have mercy God, remember mercy. Have mercy on our nation, have mercy on us, have mercy on our families, in the mighty name of Jesus. Wathengerera kĩgongona gĩaku Mwathani, tũkĩrira mũno Ngai, na twĩna ngatho nyingĩ, na tũkĩhoera Mwathani andũ arĩa mathĩnĩtio nĩ kĩguũ, tũkĩhoera andũ arĩa matete andũ ao, tũkĩhoera andũ matete indo ciao, nĩgetha Ngai ũmahorerie, nĩgetha Ngai ũmongerere hinya, nĩgetha Ngai ũmahe thayũ. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho, Ngai nĩ twagũtĩa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, Ngai nĩ twauga nĩ wega, Ngai nĩ twakwĩhokera mweri ũyũ wa Mĩĩ, twakwĩhokera mweri ũyũ Ngai, twakwĩhokera mweri ũyũ, mweri ũyũ Ngai nĩ tũkwenda gũtwarana nawe, mweri ũyũ nĩ tũkwenda gũtwarana nawe, mweri ũyũ nĩ tũkwenda gũtwarana nawe, Ngai tũgĩkwĩra ũtũnyite na guoko rũgendo-inĩ rũrũ, mweri ũyũ nĩ tũkwenda gũtwarana nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Tũkĩra Ngai nyita na guoko, tũkĩra Ngai nyita guoko, tũhoe Ngai atũnyite mweri ũyũ, tũhoe Ngai atũnyite na guoko gwake mweri ũyũ wa Mĩĩ, tũhoe Ngai anyite bamĩrĩ citũ mweri ũyũ, tũhoe Ngai anyite bũrũri witũ mweri ũyũ, na Ngai atwarane hamwe na ithuĩ mweri wothe wa Mĩĩ. Kĩa mbere kĩa mweri ũyũ Ngai, ithuĩ nĩ twetĩkĩra twĩna mohotho maingĩ, athuri twĩna mohotho maingĩ, atumia twĩna mohotho maingĩ, ona anake na airĩtu twĩna mohotho maingĩ, ona bũrũri ũyũ wĩna mohotho maingĩ na kanitha waku, no Ngai nĩ tũkwenda kũnyitwo guoko nĩwe. Mweri ũyũ Mwathani Ngai wa Mĩĩ tũnyite na guoko, bũrũri witũ Mwathani hĩndĩ ĩno kwĩna kĩguũ kĩnene mũno Mwathani, no Ngai thengiũ tondũ nĩ ũkũnyita bũrũri ũyũ na guoko,
ona thĩ yothe Mwathani nĩ ũkũmenyita na guoko gwaku, na Ngai nĩ ũgũtũhorereria ũhoro wa mbura, na Ngai nĩ ũgũtũhe mbura ya kĩrathimo, na Ngai nĩ ũkũgarũra mĩgambo ĩrĩa ĩrĩtwo nĩ meteorologist, tondũ no andũ Ngai na nĩ agũthima na nĩ tũmaigua na tũkamathĩkĩra, no rĩera Ngai rĩkoragwo moko-inĩ maku. Na ithe we Ngai ndwahoreririe rũhuho na kĩhuhũkanio kĩarĩ kĩnene Mwathani iria-inĩ, no ũhote Ngai kũhoreria mbura ĩno, no ũhote Ngai kũhoreria kĩguũ, no ũhote Ngai kũhoreria mathĩna na moritũ maingĩ mũno Ngai marĩa makoraga andũ aku, no ũhote Ngai kũhoreria mĩrimũ, no ũhote Ngai kũhoreria maũndũ mothe moru. Ngai mahorerie nĩ twagũthaitha, nĩ twarĩria mweri ũyũ wa ĩtano, na Ngai twahoya ũtwarane na ithuĩ, no tũnyite na guoko gwaku kũrĩa kũrwarĩtwo Ngai nĩgetha ũhonanie, kũrĩa gũthĩnĩtwo Ngai nĩgetha ũtonganie, kũrĩa kũgwĩtwo Ngai nĩgetha woyane, kũrĩa kũhingĩtwo Ngai nĩgetha ũhingũre, kũrĩa andũ matarĩ thayũ Ngai nĩgetha ũheane thayũ, kũrĩa andũ morĩtwo nĩ hinya mweri ũyũ Ngai nĩgetha ũheane hinya. Ngai twaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na ũndũ wa hinya wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani Ngai, mweri ũyũ nĩ ũgũtũnyita na guoko, noguo ũratũnyitire Januari na February na March na April, ona ũyũ wa May, we declare God you will hold us with your mighty hand. Roho wothe wa ngoma na mũbango wothe wa ndaimono na magongona mothe ma nduma na marogi marĩa maneyambararia, mweri ũyũ nĩ twamakania, mweri ũyũ nĩ twamakũma, mweri ũyũ nĩ twamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na twauga ithuĩ tũrĩ arathime. Mũndũ wa Ngai uga niĩ ndĩ mũrathime, niĩ ndĩ mũtoria, na Ngai nĩ anyitĩte na guoko gwake. Amen. Nena maũndũ maingĩ niĩ ndĩ wiki nĩndĩhota Baba ndĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku ndahoya ndĩ haha ũndongorie nyitagwo andũ arĩa matangĩhota kũrũgama rũgama. Mwarimũ iga ibuku thĩ rĩu tũinĩre Ngai, iga ibuku thĩ tũinĩre Ngai, Ngai tũgoce Mwathani. Amen. Igongona rĩmwe tũrutagĩra Ngai nĩ kũmũthathaiya na kũmũgoca. Ngai nĩ arĩ bata mũno na indo citũ, no arĩ bata mũno na kũmũthathaiya gwitũ na kũmũgoca gwitũ. It is a sacrifice that we offer to God. Praise be to God. Amen. Mwathani agocwo. Aiko wi hau na nwera kugoca Ngai njoera guoko igũrũ ũguo. Amen. Tũhũre rũhĩ. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, wewe Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, wewe Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca. Tora,
tuketi tuendelee na maombi. Turi ihinda-inĩ rĩa mahoya, na koguo nĩ ngũhoya mũndũ wothe tũgĩe na ihinda kũnyiha mũno mbere ya Ngai, tũkĩhoya Ngai na litania. We Ngai ithe witũ wa igũrũ, twĩiguĩre tha ithuĩ ehia athĩnĩku. We Ngai wa ithe witũ wa igũrũ, twĩiguĩre tha ithuĩ ehia athĩnĩku. We Ngai mũriũ wa ithe witũ, mũkũri wa andũ othe, twĩiguĩre tha ithuĩ ehia athĩnĩku. We Ngai mũriũ wa ithe witũ, mũkũri wa andũ othe, twĩiguĩre tha ithuĩ ehia athĩnĩku. We Ngai roho mũtheru umĩte ithe witũ na mũriũ, twĩiguĩre tha ithuĩ ehia athĩnĩku. We Ngai roho mũtheru umĩte ithe witũ na mũriũ, twĩiguĩre tha ithuĩ ehia. We ũtatũ mũtheru na mũgathe na mũgoce, we na buthi ithatũ no Ngai ũmwe, twĩiguĩre tha ithuĩ ehia athĩnĩku. We ũtatũ mũtheru na mũgathe na mũgoce, we wĩna buthi ithatũ na Ngai ũmwe, twĩiguĩre tha ithuĩ ehia athĩnĩku. Mwathani tiga kũririkana mahĩtia maitũ ona ma maithe maitũ, na ningĩ ndũgatũrĩhie mehia maitũ tũkirĩre. Mwathani mwega tũkirĩre ithuĩ andũ baku arĩa wakũrire na thakame yaku ya bata mũno, na ndũgatũrakarĩre hingo ciothe. Ni mwega tũkirĩre. Kũrĩ ũru wothe na gũthĩnĩka, kũrĩ mehia na kũrĩ ũhinga wa shaitani na gũtharĩkĩrwo nĩwe, kũrĩ marakara maku na kũhũrwo gwa tene na tene. Mwathani mwega tũhonokie. Kũrĩ ũtumumu wothe wa ngoro na mwĩtĩo, kũrĩ kwĩgatha na kũhenania, kũrĩ gũcumĩkĩra na gũthũrana, kũrĩ waganu na kwaga kwendana o guothe. Mwega tũhonokie kũrĩ mo. Kũrĩ gũtharania na mehia marĩa mangĩ mothe ma gũtũma mũndũ akue, kũrĩ wara wothe wa thĩ ĩno na mĩĩrĩ, na kũrĩ wara wa shaitani. Mwathani mwega tũhonokie kũrĩ mo. Kũrĩ heni na kĩhuhũkanio kĩa rũhuho, kũrĩ mĩrimũ mĩnene ona ndwari njũru, kũrĩ ng'aragu na mbara, kũrĩ kũragwo na kũrĩ gĩkuũ o gĩothe kĩa narua. Ni mwega tũhonokie kũrĩ mo. Kũrĩ ndundu cia kũrema mũthamaki witũ na macira ma kũmũcirĩra na kũrĩ kũmũkĩrĩra, kũrĩ ũrutani wothe wa mathara, na kuo kwĩrigithia ũhoro waku na kwamũkana kũrĩ guo, kũrĩ kũũmia ngoro citũ na kũmena ũhoro waku onamo maathani maku. Ni mwega tũhonokie kũrĩ mo. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mũtheru na wa hitho ũrĩa wagĩire na mwĩrĩ, na nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mũtheru wa gũciarwo gwaku na wa ũrĩa waruire, ningĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa wabatithirio na ũrĩa wegĩrĩire kũrĩa irio na ũrĩa wageririo. Ni mwega tũhonokie. Nĩ ũndũ wa ũrĩa waiguire ruo rũnene na ũrĩa wathinire thakame, na nĩ ũndũ wa ũrĩa wambirwo mũtĩ igũrũ na wathĩnĩkire, ningĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa wa bata ũrĩa wakuire na ũrĩa wathikirwo, na nĩ ũndũ wa ũrĩa wariũkire na ũhoro wa ũnene na ũrĩa wahaicire igũrũ, ona nĩ ũndũ wa ũrĩa roho mũtheru okire. Mwathani mwega tũhonokie. Mahinda marĩa mothe tũgũthĩnio ona mahinda marĩa mothe tũtarĩ na thĩna, thaa ĩrĩa ya gũkua na mũthenya ũrĩa wa gũcira. Mwathani mwega tũhonokie. Mwathani Ngai ithuĩ ehia, twagũthaitha ũtũiguĩre na wĩtĩkĩre gwatha atĩ tũthamakagĩra kanitha waku mũtheru wa kũndũ guothe, nĩgetha ũthiage na njĩra ĩrĩa yerekereire. Mwathani mwega twagũthaitha. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũrehe ũtheri a bishofu na agathithi na acemathi othe, nĩgetha mamenye na maigue na ngoro ũhoro waku, na nĩgetha maũnenehagie na maũnanagie ũrutani-inĩ wothe wao ona mĩthiĩre yao. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũigua mahoya na ũrathime wĩra wa andũ arĩa meheanĩte kũruta, ona kũgarũra ngoro cia andũ arĩa matoĩ ũhoro ũrĩa wa ma. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũrathima president witũ na minista ake, na ũmahe wega waku na ũũgĩ, na wĩtĩkĩre gũtũma mahiũhage kũmenya maũndũ. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtongoria acirithania na kũmahe wega waku, nĩgetha matuage cira na kĩhoto, matarĩ na guoya kana kwendekereria ona kana kũmenereria mũndũ. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũrathima na gũikaria andũ aku othe. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũma atĩ ndũrĩrĩ ciothe ciikarage irĩ o ũrũmwe na cione thayũ ona ciguane. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũhe ngoro cia gũkwenda na cia gũgwĩtigĩra, na ningĩ wĩtĩkĩre gũtũma tũgĩe na kĩyo gĩa gũtũũra twĩkaga o ũrĩa twathĩtwo nĩwe. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kuongerera andũ aku othe wega waku, nĩgetha maiguage ũhoro waku menyihĩtie, na ningĩ getha mawĩtĩkĩre na ngoro theru na maciarage maciaro ma roho waku. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũcokia njĩra ya ma andũ arĩa othe mahĩtĩtie njĩra yaku,
na arĩa mahenetio. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũũmĩrĩria andũ arĩa othe marũgamĩte wega njĩra-inĩ yaku na kũhoreria na gũteithia arĩa othe matarĩ na hinya wa ngoro na gũũkĩria arĩa magũaga, na ningĩ wĩtĩkĩre gũtũma atĩ o thutha tũkarangĩrĩria shaitani mũhuro wa makinya maitũ. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Wega wa kwa ndũigaine gũtũma ngahonoka kwĩhoka thakamero yaitiro nĩũndũ wakwa thire wa mĩio twagũthaitha wĩtĩkĩre gũteithia na gũtangĩra na kũhoreria arĩa othe marĩ ũgwati-inĩ na arĩa mabataire ona arĩa othe megũthĩnĩka. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũikaria arĩa othe me rũgendo rwa thĩ kana rwa iria inene ona kana na aka othe mekũrũmwo ona andũ arĩa othe arwaru na twana tũnini. Ningĩ tĩkĩra kũiguĩra tha andũ arĩa othe mohetwo na arĩa matahĩtwo. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũgitĩra na kũmenyerera ciana ciothe iria ikuĩrĩirwo nĩ maithe na aka andigwa ona andũ arĩa othe matigĩtwo oiki na arĩa manyarirĩtwo. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũiguĩra andũ othe tha. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũkirĩra thũ citũ ciothe na andũ arĩa matũnyariraga na arĩa matũcambagia ona kũguraria ngoro ciao. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũhe irio cia mĩgũnda o ta ũrĩa iciaragwo na gũtũikarĩria nĩgetha tũgakena nĩ ũndũ wacio hĩndĩ yacio yakinyĩrĩra. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũma tũhere na ma na gũtũkirĩra mehia maitũ mothe onamo mahĩtia maitũ ona ningĩ gũtũkirĩra maũndũ marĩa mothe twĩkaga nĩ ũndũ wa ũrimũ witũ. Ningĩ tĩkĩra gũtũhe wega wa Roho Mũtheru waku nĩgetha tũthondeke mĩthiĩre itũ iguane na watho wa ũhoro waku mũtheru. Mwathani mwega twagũthaitha ũtũigue. Mũrũ wa Ngai twagũthaitha ũtũigue. Mũrũ wa Ngai twagũthaitha ũtũigue. Gatũrũme ka Ngai we weheragia mehia ma andũ aku a thĩ ĩno. Ĩtĩkĩra gũtũhe ũhoreri waku. Gatũrũme ka Ngai we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno. Tũiguĩre tha. Kristo tũigue. Kristo tũigue. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe mũthithũ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ ta ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Kwaya nĩgetha kwaya marĩkia tũnyitwo ũgeni. Karibuni kwaya. You're the marquee.
Tena iguru Ewe wasiongire Ona inoiria Shode tonaga ire kuo Tena iguru Ewe wasiongire Ona inoiria Shode tonaga ire kuo Gosa imwadani Tangana weti Wagere irene kogosagwa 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 Yohana mweri Ohamwe na njata Siageire ngonu Wahinya wake Ngai Yohana mweri Ohamwe na njata Siageire ngonu Wahinya wake Ngai Gosa imwadani Tandana wetu Wagere irene kogosagwa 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 Nimera ona Mitea metito Siageire no Duahinya wake Ngai Nimera ona Mitea metito Siageire no Duahinya wake Ngai Gosa imwadani Tangana wetu Wagere irene kogosagwa Gosa imwadani Tandana wetu Wagere irene kogosagwa Gosa imwadani Tandana wetu Wagere irene kogosagwa Gosa imwadani Tandana wetu Wagere irene kogosagwa Yamusio de iria, nene na iria nini, ona tutangi tuamiro ni mwadani. Yamusio de iria, nene na iria nini, ona tutangi tuamiro ni mwadani. Gocha imwadani, tanana wetu, wagere irene kogosagwa. Gocha imwadani, Tandana wetu Wagere irene kogosagwa Gosa imwadani Tandana wetu Wagere irene kogosagwa Gosa imwadani Tandana wetu Wagere irene kogosagwa Andwa irukanga Aporori mode Obiro namu Wano wangai wito Andwa irukanga Aporori mode Obiro namu Wano wangai wito Gosa imwadani Tandana wetu Wagere irene kogosagwa Gosa imwadani Tandana wetu Wagere irene kogosagwa Gosa imwadani Tandana wetu Wagere irene kogosagwa Gosa imwadani Tandana wetu
magereire nĩ kũgocagwo. Ikĩrĩ ũndũ ũngĩ ũtiga kũgoca na gũthathaiya Ngai ũyũ mũnene ũũ. Ikĩrĩ ũndũ ũngĩ ũtiga kũgoca na gũthathaiya Ngai ũyũ mũnene ũũ. Gocai Mwathani tondũ wetu wagĩrĩire nĩ kũgocagwo. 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 Thank you muno choir. May God bless you. Tunyitwo ũgeni na twarĩkia kũnyitwo ũgeni arĩa othe mena ngatho na gĩcunjĩ gĩa 10 na pila makorwo methagathagĩte nĩgetha tũhoe. Karibu chairman. God is good all the time. On behalf ya mũtungatĩri witũ, the clergy, athuri a kanitha na Kristiano, ndanyiha mũno mbere yanyu ngĩmwĩra karibuni, gũkũ nĩkuo mũgũkaga. Karibuni sana, gũkũ nĩkuo mũgũkaga, nyũmba ĩno ĩtanĩtio na hawa. Njika kwĩ andũ matũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ, maybe their first time. Aingĩ maikarĩte matagũka, no marũgame tũmaricognize. Mũndũ thank you. Karibu, karibu. Twĩna ageni aingĩ mũno mũno mũno. Karibuni. Karibuni. Karibuni wageni o, karibuni, karibuni wageni wetu, karibuni, karibuni wageni o, karibuni, karibuni wageni wetu. O ndio maana tunasema karibuni, ndio maana tunasema karibuni, o ndio maana tunasema karibuni, ndio maana tunasema karibuni. Twawapenda wageni o, twawapenda wageni wetu, twawapenda wageni o, twawapenda wageni wetu, twawapenda. O ndio maana tunasema karibuni, ndio maana tunasema karibuni, o ndio maana tunasema karibuni, ndio maana tunasema karibuni. Karibuni sana. Asha muone andũ acio na mũgethoma na inyuĩ, karibuni sana. Ndĩna ngatho hetwo nĩ andũ a Sunday school mega kũrũgama haha makĩmũhe indo cianyu, na maugĩte nĩ makenda kuongerera itĩ kũrĩa cia Sunday school, mostly cia twana tũtũ tũnini, na nĩ magũrĩte itĩ 160 na nĩcio ici haha, na mũtungatĩri nĩ agũcihoeire. Ona ũmũthĩ ndaigua arimũ a Sunday school makiuga kĩrathi kĩu kĩagĩire na ciana nyingĩ mũno gũcinda ũrĩa gĩkoragwo, tondũ ciana ciothe irenda gũikarĩra itĩ ici. So makamũcokeria ngatho mũno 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 makĩria tondũ wa ũhoro ũcio. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega twarũgama haha mbere twauga tũrenda gwĩka ũũ na ũkahinga. Ngũririkana rĩmwe tene he gwatuĩkire nĩtũgwaka kanitha ĩno na tũthiĩ tũgĩcora drawing. Ngĩũka ngĩrehe gũkũ kanitha-inĩ twakanĩrana harĩa. Hĩndĩ Bwana agĩtũngonire augire hĩ, thutha wa ndagĩka 2 twakiuga nĩona harĩa gũikara, kanitha ĩyo yarĩka. Na kanitha ĩyo nĩwe no mũthĩ ũyũ. No hĩndĩ yarĩkire gĩtũngũ ikaire harĩa thutha, na Ngai nĩ mwega agĩthiĩ okĩte mũthĩ ikara haha mbere. No nĩ ambĩte kũmaka nĩ ũhoro wa kanitha ĩrĩa tũrenda gwaka.
nĩ twarĩ andũ anini mũno by that time, na pole mũtungatĩra ndagĩka cigana njambe ndĩmahe history kidogo. Twarĩ andũ anini nyũmba-inĩ ĩyo, tondũ Wakamau no akwĩre twarĩ andũ aigana, nĩguo Wakamau. Noke tũgĩtwo twĩ kĩndũ kĩnene mũno, no through Ngai na wĩtĩkio twokire kanitha ĩyo na ĩkĩrĩka. Tũgĩtwo gũthama gũkũ twathamĩte twĩ kĩndũ ũndũ 70, no tũgĩtwo kũgũra itĩ 210 nĩgetha ageni aya tũramoka mone ha gwĩka atĩa, ha gũikara. Ngai agĩtũrathima nĩ twakire 210, Ngai agĩtũrathima twĩka itĩ ici twĩ nacio cia theatre seat, na kanitha ĩno ĩkoragwo na capacity ya kĩndũ itĩ 600 hau ũguo, no itĩ iria twahotire kũgũra na itĩ ici tũikaragĩra haha 200. Rĩu mũno tũraigua tũhinyĩrĩkĩire mũno, ageni mokĩte ta wĩ harĩa, athiĩ aikara harĩa thutha, itĩ iria ciĩ harĩa cia plastic na ikoragwo ci nguhĩ gũcinda ici, koguo arageria kũcũthia akarigwo nĩ atĩa. Rĩu mũthenya wa Sunday tũkĩrĩ na harambĩ iria othe twĩthagathagaĩte, na tũkauga andũ othe nĩ mũgeni kũringana matũũra-inĩ. Rĩu ũrĩa tũrenda gwĩka, twaumire kanitha tũkĩrĩkia, tũkĩrĩkia ũhoro wa kanitha, tũgĩciria ũhoro wa Sunday school tũkĩrĩkia. No harĩa igũrũ he hall tũraka, nĩgetha twakona magogona tũgathiaga hall, twenda kũrĩkia block ĩrĩa. Hena hall ĩ harĩa, he ndirica ciatigarĩte, na kũrĩa igũrũ tũkũrĩkie, tũgwĩkĩre terazo, nĩgetha no twĩke tũmaburi wathi kũrĩa igũrũ kona kĩrigiti ũrĩa kũragĩthi, na floor ĩno ya gatagatĩ harĩa mũico tũrĩkĩrie ciana citũ cioro. Sunday school thaa ici ĩna ciana nyingĩ mũno gũcinda ithuĩ kanitha, tondũ mena ciana kĩndũ 400 na matirĩ block, hatirĩ kĩoro kĩ hau. Koguo mbeca iria mũkaheana mũthenya wa Sunday, tondũ rĩrĩa mena ikoneka, na ndiramaka mũno tondũ mbeca iria mũkahotha no nĩ nyingĩ gũciria ciothe twanahotha kanitha ĩno. Na kanitha ĩno ndĩmũcokerie ngatho nene mũno makĩria. Kanitha ĩno niĩ ndĩakagwo nĩ politician. Inyuĩ Akristiano nĩ inyuĩ mũrũgamĩte na kanitha ĩno kuma hĩndĩ ya yambĩrĩria nginya ũmũthĩ ũyũ. Mũkarũgama na ciana citũ, mũkarũgama na obici cia harĩa cia mũtungatĩri. Ngaigua ndĩmũcokeirie ngatho mũno mũno, na ngaigua nyihĩrĩirie mũno makĩria. Gũtirĩ tweka harambĩ ũũ tũgakorwo atĩ twĩna any politician, no managĩũka gũthoma na ithuĩ na mageka mekaga. Koguo ngamũcokeria ngatho nene mũno mũno mũno. Koguo nĩndĩramenya Sunday mũtararĩko ũgakorwo ũkĩnunga gũkũ wa mbeca, ũgakorwo mũtararĩko mũnene mũno mũno makĩria, tondũ kũringana matũũra he ngiri 500, ngiri 600 na milioni 5. Mbeca icio mũngĩtukania ciothe mbeca cigana 6.1 million. Ndigwĩciria haha onani ndĩrona 6.1 million ĩ handũ hamwe ũguo. Korwo nĩ ngakorwo na gĩkeno mũno ngĩũka Sunday, nyone 6.1 million ĩkorwo igana atĩa, na ĩkauma kũrĩ inyuĩ. Twarĩkanĩire gĩtĩ tũikarĩire kĩrakost kĩndũ ngiri 20, na karĩa Njahi akiuga nĩ akarũgama nacio cia kũgũra itĩ, nĩgetha tũhote kuongerera harĩa itĩ. Haha thĩ twatigĩtie kĩndũ itĩ 60 ũguo, twendaga kuongerera haha na imwe yatigarĩte haha ũguo. Koguo mbeca tũkarehe mũthenya wa Sunday tũkongerera itĩ, nĩgetha twakinya haha tũkaiga tũrĩ othe haha thĩ, tũrĩkie block ĩrĩa na tũcoke tũrĩkie cioro cia Sunday school. Koguo tũkĩharĩrie mũno tũgagĩũka Sunday na tũke na mbeca tũrĩkie ũhoro ũcio, na njũĩ nĩ ikoneka. Mũtungatĩri atũhunjĩirie mũthenya ũngĩ atwĩra gũtirĩ makũmbĩ mekaga atĩa, matũrano magathira. Twarĩ na ikũmbĩ nene mũno rĩa kũrĩkia nyũmba ĩno na nĩrĩathirire, na rĩrĩ nĩgũthire na thĩ. Ona mbura ĩno ĩraura ũũ no ĩrĩkĩa, nĩguo no ĩrĩkĩa. Koguo Akristiano ndamũthaitha mũno makĩria, saa tũgacemania haha he kĩrĩa mũkĩrĩkanĩire, na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kĩrĩa mũndũ aheaga Ngai gĩkamũtura. Kĩrĩa ũheaga Ngai gĩka atĩa, koguo mũgoka twĩharĩrie mũthenya ũcio, na mũndũ wothe nĩ mũgeni wa gĩtĩo, na nĩ njũĩ mbeca icio nĩ ikoneka. Ciarĩkia kuoneka mũthenya ũyũ ũngĩ ikarĩkia mawĩra mau ndamwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo ndamũhoya na ndamũhoera Ngai tũgacemania mũthenya wa Sunday na tũke na mbeca icio, na Ngai amũrathime. Thank you, Chairman. There's more than a song.
Thengio tukina rwimbo rũu chairman a request nguga tuheo ciondo ithatu nigetha cokie aria gucokia ngatho ni mekuonio kiondo kiria megwikia ni kamotho igiri na kia taithi na pira ni undu andu aria matahotire kurehe pira Sunday tuke twi hamwe nigetha tuhoe tuthie gicunji kiu kingi gia service. I have more than a song as we do that. I have more than a song today. I brought myself. I am the sacrifice. I have more than a song today. I brought myself. I am your worship. Receive this living sacrifice. I am your worship. Accept this living sacrifice. I am your worship. Receive this living sacrifice. Your worship. Oh, accept this living sacrifice. I am your worship. Receive this living sacrifice. I am your worship. Accept this living sacrifice. I am your worship. Ngai ithe witũ na Ngai mwene hinya wothe, ihoya ritũ Mwathani Ngai kũrĩ andũ aya moka haha mbere yaku na kĩgongona-inĩ gĩaku, Ngai magĩgũthaitha mũno Ngai nĩgetha wamũkĩre igongona rĩao. Ngai we magongona maitũ ma mbere ugaga nĩ ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte, no Ngai nĩ wendaga tũkũrehere magongona ma gũgũthathaiya na gũkũgoca, na nĩ twĩkĩte ũguo. Na ningĩ Mwathani magongona ma gũkũrehera gĩcunjĩ kĩmwe kĩa iria Ngai ũtũhete, tondũ ithuĩ Mwathani na kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo Ngai tũrĩ aku. Cokeria ngatho nĩ ũndũ wa aya marehe ngatho, tagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa arĩa marehe gĩcunjĩ gĩa 10, tagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa arĩa maoka na itugĩ nĩgetha matirĩrĩre wĩra waku Mwathani, nĩ igongona andũ aya makũrutĩra. Na Ngai ta ũrĩa wamũkĩrire igongona rĩa Hana, ũrĩa wamũkĩrire igongona Mwathani Ngai rĩa Elijah, ta ũrĩa wanamũkĩra magongona ma ndungata ciaku cia tene magagũkenia Ngai, nawe Ngai ũkamarathima. Amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa ngatho, amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa gĩcunjĩ gĩa 10, na Ngai wamũkĩra igongona rĩrĩ rĩa pira, na ũrathime andũ aya nĩ ndakũhoya. Twambĩrĩria mweri mwerũ Mwathani, na nĩtũkũingĩra kiumia kĩngĩ thĩinĩ wa mweri ũyũ wa Mei. Andũ aya mawĩra-inĩ mao Ngai, kũrĩa mandĩkĩtwo, kũrĩa meyandĩkĩte, kũrĩa makoragwo na biacara, mĩgũnda-inĩ na ũhiũ-inĩ wao, na nyũmba-inĩ ciao cia gũkomborithia, Ngai nĩ ndaria kĩrathimo. Makũmĩre cianangi Ngai, no meheranie na wara wothe wa mũndũ kana wa ngoma na ũru wothe, kĩrĩa marĩonaga na kĩrĩa ũrĩmaheaga, makarĩaga na gĩkeno na thayũ. Ona mũthenya wa Sunday magĩũka, na ithuothe Mwathani twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno, Ngai tũhe, tũkarehe Mwathani, na tũkarehe kĩndũ kĩna thogora, na kĩndũ gĩgatũtura, tondũ igongona rĩrĩa rĩna thogora, Ngai nĩ ũrĩtĩkagĩra. May you bless these your people this afternoon, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. God bless you and may the Lord keep you. Ni wega Mwathani, ni wega makĩria, Owe waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga
Murega kanitha. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ ũndũ wa ageni njĩtagwo Ann Maingi wa Mũngai na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ honokete. Mũhothi wa Sunday mweri 28 wahanaga to Sunday school 3,365. Mũhothi wa kwĩyendera wa first service 4,650. Thanksgiving ya first service 16,000 plus 9,010, 1,600 plus 910, 9,010. Kikuyu offering 17,540. Thanksgiving ya Kikuyu service 17,910. Kikuyu tithe 12,000. Special Thanksgiving 19,670. Kikuyu pillar 17,400. Na twali no hiki 16,040. Shigoka 119,185. Notices iria ndĩna cio mũthenya wa ũmũthĩ tukoragwo na fellowship citiganĩte. Ya mbere nĩ atumia iria ĩkoragwo kuo mũthenya wa wetatũ kuma thinacara ya rũcinĩ nginya thaa 1:30 ya rũcinĩ na kuma thaa 3 nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Thinacara na nuthu thaa 1:30 thaa 3 nginyagia thaa 4. Nayo ya thuri ĩtagwo Men Connect ĩkoragwo kuo first Thursday of the month. Ya kayo ĩkoragwo kuo last Friday of the month thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ. Nayo senior citizen mũthenya wa Wednesday kuma thaa 4 nginyagia thaa 5 cia rũcinĩ. Nayo shift ĩrĩa twĩtaga midweek service tukoretwo tũgĩkorwo nayo o Wednesday hwaĩ-inĩ, no rĩu ĩrĩkoragwo once per month. The first Wednesday of the month kumagia thaa 10:30 kinyagia thinacara na nuthu ya hwaĩ-inĩ. Ya mweri ũyũ tondũ last week ĩrarĩ holiday ĩgakorwo kuo next Wednesday mweri 8 kumagia thaa 4:30 kinyagia thinacara na nuthu. Mũgakĩrio na gĩtĩo mwĩtĩkĩre kũnyitanĩra na service ĩyo. Tithing Sunday ni second Sunday of the month. Next Sunday tukarehe tithe itũ na tutanarehe. Heart of Mercy ni third Sunday of the month igakorwo kuo mweri 19 mweri ũyũ. Nayo Pillar Sunday ni fourth Sunday of the month igakorwo kuo mweri 26 mweri ũyũ wa gatano. Hour of Power ikoragwo kuo all Friday rũcinĩ 6:30 a.m. to 7:30 a.m. Iyo ni intercessory prayers. Otoguo twerwo ni chairman wa development harambee itũ ni next Sunday 12th May. Twagĩũka twĩharĩrĩirie nĩ ũndũ wa kũruta milioni icio 6 na Ngai atũteithie cikoneka na nĩ ikoneka tondũ na iria twanaruta no yo tũheaga. Koguo na rĩu no tũgaciona no tutikanatĩre rehe kĩrĩa Ngai agakũhe mũthenya ũcio. When you run away from problems they run after you. Koguo kaba gũciface head on na kĩrĩa wĩnakĩo, na rĩrĩa waciface head on hĩndĩ ĩyo nĩrĩo cionaga haiya ona ũyũ nĩ mũũru, no ũngĩũra cigũtũra cikũrũmĩrĩire. Kwĩna Ladies Festival Competition ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri 15 wa June. Arĩa othe mena kĩheo kĩu gĩa gũkorwo makĩ-participate in such competitions nĩ mũrorio nĩ mũtongoria wa atumia mwĩtĩkĩre gũcemania na atongoria mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩyandĩkithie kũringana na harĩa ũngĩenda, nĩgetha mũthenya wa Sunday atumia acio magacemania nĩ ũndũ wa kũharĩrĩria festival ĩyo, na ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ na tũtingĩkĩenda gũconoka twagĩte andũ a gũ-compete hĩndĩ ĩrĩa festival ciĩ gũkũ kanitha-inĩ witũ. Canaan Cell Group nĩ ĩgakorwo kuo mũthenya wa Thursday mweri 9 na Charity Ann nĩ agũtũmenyithia thutha-inĩ kũrĩa fellowship ĩyo ĩgakorwo. Na nĩ ũndũ wa mũthenya wa Sunday wa harambee cell group ciothe 4 nĩ mũkũrio na gĩtĩo nĩ atongoria anyu mwĩtĩkĩre gũtigwo after service. Ngai amũrathime. Thank you muno, ke to appreciate Ann. Nĩngwenda kuongerera
uhoro wa mundu wothe muturire-ini mundu ni aroraga maundu, especially if you are given utungata kana wira handu haria urutaga. Na programu imwe iria twambiriirie haria mweri wena niguo ciraninire mwaka, na niĩ ta mutungatiri ndirakirora uria tukoretwo tugithie, na hena igiri tugucenjia mwaka uyu. Ya mbere ĩrĩa tugucenjia nĩ Jumatano ĩrĩa tuthomaga hwaĩ-inĩ. Gĩthomo gĩkĩ kĩa Jumatano gĩtagwo shift. He meciria maingĩrire nĩ kĩa yuthi, na nĩngwenda gũcenjia meciria mau. Gĩthomo kĩu tũgĩkĩambĩrĩria kĩarĩ gitũ ithuothe, tondũ gũtingĩtuĩka na ti wega kanitha ta ũyũ ũrakũra na mũrathime atĩ twauma Juma kiumia kanitha tukonana o Sunday wengĩ. Koguo gĩthomo kĩu kĩa Jumatano turona tutirĩgĩkaga o Jumatano nĩ ũndũ wa andũ nĩ tũkwenda andũ marute wĩra na magĩthiĩ mĩhang'o. Tũrĩgĩkaga Jumatano ya mbere ya mweri. Jumatano yothe ya mbere ya kwambĩrĩria mweri wandĩke nĩguo tũrĩkoragwo na gĩthomo kĩu gĩa shift. Na shift no rĩtwa, ti kuga atĩ nĩ yuthi. Shift no rĩtwa twethire, gĩtagwo branding, tondũ tũtingĩgĩka maũndũ ũrĩa twagĩkaga hĩndĩ ya tene. Koguo akristiano nĩ ngũmũhoya ndĩnyihĩtie mũno, Jumatano yothe ya mbere tũrĩcemanagia gũkũ hwaĩ-inĩ thaa 10 nginya thinacara tũgathoma gĩthomo kĩu every first Wednesday. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu twaikara na atongoria, tũraikara na atongoria Mothers Union na mũtongoria wa senior na mũtongoria wa kwaya na atongoria othe, turauga Jumatano ya mbere gutirĩkoragwo na gĩthomo mũthenya ũcio wothe, tondũ ndikwenda mũndũ auge nĩ ngũkĩte senior wa Shirũ kana nĩ ngũkĩte Matha. Tũrĩthomaga ithuothe hwaĩ-inĩ andũ a Ngai, na ũguo nĩguo ndĩramũhoya, tondũ no Jumatano ĩmwe thĩinĩ wa mweri ithuothe tukanyitana tugathoma gĩthomo kĩmwe, na gĩtirĩtukagĩrĩrwo. Nĩ ndĩrerirwo hihi andũ no metigĩre gũtukĩrĩrwo, gĩtirĩtukagĩrĩrwo. Na ũndũ ũngĩ ndĩrerirwo nĩ twaragia gĩthũngũ mũno, tũtirĩaragia gĩthũngũ mũno, tũrĩaragia Gĩkũyũ na Gĩthweri. Na nĩ tũrĩkoragwo rĩu tũrarehe bandi. Bandi nĩ bandi kuina wega na maũndũ mau tũmeke wega, na nĩ tũrĩrehaga aini ageni. Ta rĩu Jumatano ĩno, tondũ nĩ kĩa Jumatano ĩno, tondũ yenge ya Kĩrĩrĩ birthday, twĩna Edith wa Irimũ. Na ithe inyuothe mũti Edith wa Irimũ, koguo mũgoka Jumatano. Gũtirĩ senior, Jumatano gũtirĩ Matha, Jumatano gũtirĩ kwaya, ithuothe tũkona na gĩthomo gĩa thaa cigana kĩa hwaĩ-inĩ, nĩgetha twambĩrĩrie mweri twĩ hamwe. Na ithuĩ ũguo tuoyaga andũ a Ngai, tondũ nĩ ndĩrarorire mwaka mũgima ndĩrona no tũremwo nĩ gwĩkaga o Jumatano. Noguo rĩu nĩguo tũrĩkaga o mweri Jumatano ya mbere. Ũndũ wa kerĩ nĩ mashinani. Twahoya na twarora tũrĩkaga mashinani ti o Sunday o mweri, na tũkwambĩrĩria June nĩguo tũgũcokereria. Koguo Galili mashinani yanyu nĩ ya June. Twaima ya Galili tũthiĩ ya Jerusalem July. Twaima ya Jerusalem July tũthiĩ ya Canaan August. Twaima ya Canaan August tũthiĩ the newest cell group in town, twĩtagwo atĩa? Berea. Ũguo nĩguo tũrĩkaga, tondũ nĩ wega mũno rĩmwe mũndũ gũcoka drawing board na agakĩrora maũndũ. Koguo nĩ ndamũhoya andũ a Ngai, Jumatano ithe wa Waithĩra mũciri, rĩu ndĩrenda kuona athuri a kanitha. Kaba nĩ wona ũrĩa waina nĩ ngũkũrũmĩrĩra. Rĩu icio nĩcio nyĩmbo iria tũkaina Jumatano, tondũ twĩna mathaa maingĩ, tuine rege, Edith wa Irimũ aine, nĩwe wĩinĩte nyĩmbo icio. Na ithuĩ tũrathimwo nĩ Ngai na twambĩrĩrie mweri twĩ hamwe. Koguo mũnyite wega, Jumatano tũtirĩ na Matha, na tũtirĩkoragwo na ithomo icio cia Matha every first Wednesday, na senior na kwaya na ici angĩ maracemanagia. Tũrĩcemanagia gũkũ hwaĩ-inĩ, tondũ ningĩ ti wega rĩrĩa mũtungatĩrie na gĩthomo gũkũ, nawe nĩguo wĩna senior harĩa, kana nĩguo wĩna Matha harĩa, kana nĩguo wĩna kwaya harĩa, twĩ nyũmba ĩmwe na twĩ bamĩrĩ ĩmwe, na Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ tũkũrathimwo. Amen. Good. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ ithe wa Mbũi, no kuga tũheo rwĩmbo nĩ kwaya, twarie ndeto cio tonga na cia mbia ndagĩka 15 Lucy, tumuhe kiathi, tumuhe kirathimo. Rugamai andũ a Ngai, tusimame tafadhali, tupewe wimbo kehujio
nigetha tuthi gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani. Ningoigua mugambo wa Jesu Mwathani, yegojetariwe atheririe ngoro, yegoka Jesu njuke hariwe, theria ngoro yakwa rĩu, natha ngame yaku, ũkanĩo mũmocu, hinya waku mũhe, ũkane mwaganu mũno, ũngirie kwagana, nĩngoka Jesu njuke hariwe, theria ngoro yakwa rĩu, natha ngame yaku, nĩtũgwĩtwo nĩ Jesu atũhonokie, atũhe gĩkeno gĩake gĩa thĩ na igũrũ. Nĩngũka Jesu njuke hariwe, theria ngoro yakwa rĩu, natha ngame yaku, twakũgooca mũkũri, tondũ wa thakame, tondũ wa wendo waku, twakũgooca mũno. Nĩngũka Jesu njuke hariwe, theria ngoro yakwa rĩu, natha ngame yaku. Tũgũgĩũka harĩwe Mwathani mahinda maya ma mũthenya. Ngai merirĩria ma ngoro citũ nĩ kũigua mũgambo waku, na mũno Mwathani Ngai tũkĩambĩrĩria mweri ũyũ wa Mĩĩ, tũrarĩ mweri wa April, no ũratwarĩria mũno Mwathani ũhoro wa wĩiguano na ngwatanĩro, na andũ Mwathani maigĩa wĩiguano na magĩa ngwatanĩro, Ngai ũkamerĩra kĩrathimo, na kĩrathimo kĩrĩa kĩmwe Mwathani ũheaga andũ aku gatagatĩ-inĩ ka irathimo nyingĩ nĩ ũtonga, na ũkamahe mbeca Ngai, na ũkamateithia gũikara wega. Tũgĩkĩaria ũhoro wa ũtonga na mbeca na ngwatanĩro ya ũtonga na mbeca, na ithuĩ Ngai hamwe nawe, aria na ngoro citũ nĩ twagũthaitha nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Amen. Karai thĩ na mũgĩikara thĩ, ũrie mũndũ ũcio mũriganĩtie nake kana nĩendete mbia. Ta mũrie ũguo, nĩwendete mbia? Cokia mũrie kĩũria gĩkĩ, nĩwendete gũtonga? Ndikwenda mũnjokerie, no ũhoro wa ma, andũ arĩa othe me thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai nĩ mendete mbia. They love money. Na wanona andũ makĩorota andũ arĩa angĩ makauga ũcio nĩendete kĩ? No gũtirĩ mũndũ wĩ kanitha ũyũ ũtendete mbia, nginya onani mũtungatĩri. Na gũtirĩ mũndũ wĩ kanitha ũyũ ũtendete gũtonga, ũtendete gũtonga. Tondũ rĩrĩ andũ a Ngai, hau wĩikarĩte ti mahoya nĩ mbeca. Nguo ĩyo wĩkĩrĩte ti mahoya nĩ kĩ? Nĩ mbeca. No anga wahoire nguo ĩyo ĩkĩrehe? Nĩ korwo tũhoyaga maũndũ makĩrehe tũngĩrĩ relaxed mũno, no nĩ ũhoe na ũgathiĩ ũkaruta wĩra. Kamũciĩ kega nĩ mbeca, kũrĩa wega nĩ mbeca, mũtumia mwega nĩ kĩ? Kana hau ti mbeca? Agĩkĩndwo wega ũmuone ithe to thendi, thendi cirahũthĩkire. Ona kanitha mwega ta ũyũ twatarĩrio nĩ kabayai, ũrĩa warĩ na ũrĩa ũrĩ ũmũthĩ nĩ mbeca. Kĩũria ũcio ũngĩ mũriganĩtie ũrĩge, wanjĩra nĩ wendete mbia? Andũ a Ngai mweri ũyũ tũraria ũhoro wa Ngai, mbeca nawe. God, money and you. Na kwĩragwo mbeca nĩ gĩkũyũ gĩkĩrĩ kĩritũ gũtarĩria, no nĩ indo iria tũhũthagĩra kũgũra na kwendia. Ũkĩgũra kĩndũ ũneanaga mbia, no ũkĩendia kĩndũ
uheagwo mbeca no kirikaniro gigutarĩria gĩkauga atĩrĩrĩ mbeca nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na nĩ kĩrathimo kuma kwĩ Ngai. Mbeca nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na nĩ kĩrathimo kuma kwĩ Ngai. Ndiĩ kana nĩ mũĩ andũ a Ngai, ibuku rĩrĩ rĩa Ngai Bibilia ĩno rĩarĩtie ũhoro wa mbia na ũtonga makĩria ma maita 2,000 gũkĩra ũrĩa rĩarĩtie ũhoro wa mahoya na wĩtĩkio. The Bible has talked about money more than 2,000 times more than faith and prayer. Na wewe gũkwendaga tutinde mahoya na wĩtĩkio nĩguo twĩraga no waigua nginya ibuku rĩa Ngai rĩraria ũhoro wa mbia na ũtonga mũno gũkĩra ũhoro wa wĩtĩkio na ũhoro wa mahoya. Andũ othe methaga gũtonga na methaga mbia na gũikara wega na ndiĩ kana nĩ mũĩ andũ a Ngai ũguo nĩguo Ngai endaga. Mũbango wa Ngai we nĩ ũtonge, mũbango wa Ngai nĩ ũgĩe mbia, mũbango wa Ngai nĩ ũikare wega. No tene guokĩte gĩthomo kĩugaga mbũri na ithaka citirĩ bata, ithuĩ tũrenda gũthiĩ rũgendo. Na ndiĩ kana nĩ mũĩ hau nĩho kanitha wa PCA watongeire, tondũ ũmũthĩ mũtungatĩri wa PCA igũrũ mũno, makanitha ma PCA me igũrũ mũno, mena macukuru na mathibitarĩ. No ababa na maitũ arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo o maugire ithuĩ mbũri na ithaka nĩ cia gũkũ thĩ, ithuĩ tũrathiĩ kĩ rũgendo. Mathire rũgendo marĩ athĩni na andũ arĩa methire mbũri na itonga magĩtigwo gũkũ marĩ okĩ, tondũ Ngai nĩ mũbango wake wĩikare wega. Ngai nĩ mũbango wake ũgĩe mbia, Ngai nĩ mũbango wake we ũgĩe na ũtonga mũnene mũno. Rĩmwe ũhoro wa Jesũ ũkĩaria andũ meciragia Jesũ arĩ mũthĩni. Jesũ ndaciarĩirwo mũharatĩ-inĩ tondũ marĩ athĩni, aciarĩirwo mũharatĩ-inĩ tondũ nyũmba nĩ ciaiyũrĩte. Na ndiĩ kana nĩ mũthomaga rũgano rũu wega mũkaigua nĩethaga nyũmba mũndũ ũgwĩtwo Jusufu. Nĩ arĩ na mbia cia gwetha nyũmba akombore, no nyũmba ciarĩ njiyũru. They were not poor. Jusufu akĩrutaga wĩra agĩakaga na mbaũ, arĩ gĩtonga. Mariamu akĩrĩ mũirĩtu mwega. Mĩaka 33 ĩrĩa Jesũ ahunjirie gũkũ thĩ, tirĩ kĩndũ Jesũ agire. Kana ya andũ mũthomaga mũkaigua he handũ ararĩire, hatirĩ handũ Jesũ araragĩra, tirĩ handũ Jesũ atarũkĩirwo, tirĩ handũ Jesũ onekire na thĩna for that 3 years. Tondũ ũhoro wa gũikara wega na wa mbia nĩ ũhoro Ngai endete. Tathikĩrĩria andũ a Ngai, mũtũrĩre ũyũ wĩ motonga maita merĩ na nĩmo we wethaga, na nĩkĩo Ngai akwĩũmbire wethe motonga maita merĩ. Ũtonga wa mbere nĩ muoyo wa tene na tene, no ũcio ndũgĩkinyĩte na tũthingataga twĩ gũkũ thĩ. No ũtonga wa kerĩ nĩ mbia, muoyo wa tene na tene, na hatirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtũmĩte we ũkorwo thĩ ĩno. Hongora ciria atĩ wĩ thĩ ĩno atĩ ũthure ruto, tikĩo gĩtũmi. Hongora ciria wĩ thĩ ĩno nĩgetha atĩ wĩke no wĩ gũkũ thĩ nĩ ũndũ wethe ũtonga maita merĩ, wethe muoyo wa tene na tene na wethe ũtonga waku wa gũkũ thĩ. Spiritual wealth and financial or material wealth. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, andũ a Isiraeli makĩrwo atĩrĩrĩ nĩ Musa, na akĩmahunjĩria wega mũno ona agĩtondoiraga, akĩmera rĩu Ngai nĩ eharĩirie kũmũrathima, Ngai nĩ eharĩirie kũmũtwara bũrũri mwega, na nĩ mũgũtonga na nĩ mũgũikara wega. No akĩmathaitha akĩmera mwaikara wega tondũ nĩ mũrĩrĩa irio cia mĩgũnda mĩnoru, nĩ mũgũikara manyũmba mega, nĩ mũrĩrĩa ũkĩ na iria na nyama, nĩ mũgũtonga, nĩ mũkũgĩa na maũndũ. Moses akĩmathaitha mũno mũtikaneke mahĩtia maya ma kũriganĩrwo nĩ Ngai wanyu, tondũ ũtonga ti mũru, but the only mistake we can do nĩ rĩrĩa twatonga kũriganĩrwo nĩ Ngai. Praise be to God. Tathikĩrĩria andũ a Ngai, mbeca nĩ njega mũno, tondũ mbeca nĩ cikũgaragĩra kĩrĩa ũtarĩ nakĩo. Mbeca nĩ cigũkũhe irio, mbeca nĩ cigũkwakĩra mũciĩ mwega, mbeca nĩ cigũtũma wĩhumbe wega, mbeca nĩ cigũtũma ũthomithie andũ aku. Money is good, money is important.
nĩ ũgũikara wega. Mbeca nĩ cigũtũma ũteithie andũ arĩa angĩ. Wĩna mbia nĩ ũgũteithia andũ arĩa angĩ. Wĩna mbia nĩ ũgũteithia mũndũ ũngĩkorwo ena bata. Wĩna mbia nĩ ũgũteithia andũ arĩa hinyĩrĩrĩku. Atĩrĩrĩ andũ a Ngai, mbeca nĩ cirĩ wĩyathi. Money has freedom. Mbeca nĩ cirĩ wĩyathi. Ta wĩrirĩrie gũtonga na njĩra ĩrĩa Ngai augĩte. Making money God's way, tondũ ĩyo nĩyo thimu itũ. Mbeca nĩ cirĩ wĩyathi. Ta rĩu niĩ korwo ndĩna mbia niĩ ndingĩikara banana. Niĩ ndingĩikara banana. Niĩ korwo ndĩna mbia ndingĩũkire na ngari. Niĩ ingĩũkire na ndege ndĩmĩige ha. Mbeca nĩ cirĩ wĩyathi tondũ wĩikaraga kũrĩa ũrenda, ũkuagwo nĩ kĩrĩa, ona kũrĩa ndũrĩaga kĩrĩa waheo, ũrĩaga kĩrĩa ũreka atĩ, ona kwĩhumba wĩhumbaga ũrĩa. Mbeca nĩ njega andũ a Ngai. Ũngĩcithondeka, making money God's way, mbeca nĩ njega tondũ nĩ cirĩ wĩyathi. Mbeca nĩ cirĩ hinya. Money has power. Mbeca nĩ cirĩ hinya na gĩtĩo. Mũndũ wĩna mbia mũicũri nĩ atĩagwo. Reke itwarie ũhoro wa andũ a Ngai. Mũndũ ũtarĩ kanyamũ ndarĩ gĩtĩo gwĩka atĩa. Na nĩkĩo Ngai aratwĩra twethe mbia na njĩra iria Ngai atwathĩte, tondũ mũndũ wĩna mbia nĩ aheagwo gĩtĩo na nĩ aragia akaiguĩka. Owe mũthuri ona ũngĩkorwo na mũgambo mũnene ona kũngĩra ũtarĩ kĩndũ no wĩra wake. Tumia arĩ kwĩroragĩra ũguo na ciana. You need to have money. Tĩugage gũkũ nĩ gwakwa. Makũrora ũguo makũria nĩkĩ ũrauga. Tondũ ũraria mũgambo no mũhuko hatirĩ kĩndũ. Kũrĩa gwitũ itũra nĩ harĩ mũthuri wĩ mbia. Ngena mũno thiĩte komiti ya ũhiki kana rĩrĩa itũra rĩna kaũndũ ngamũkora. Okage mũcerere. Andũ itonga cikinyaga tene. Ndakona gĩtonga gĩgĩtongoria atĩ gĩetagĩrĩra andũ arĩa angĩ gĩikare haha tetereire mũtungatĩri. Gĩtonga cikinyaga tene. Mũthuri ũcio okaga thutha. Mũbangĩte ũhiki ũgathira. Ũndũ wa mbere chairman augaga karibu sana itha wa ng'ania. Akerwo reke ikare hau. Agacoka akambĩrĩria kwĩrwo ũrĩa tũcirĩte. Agacoka akorio wĩna woni. Akoya guoko. Niĩ korwo nĩ niĩ muoria. Ũhiki ũcio ndũngĩarĩrwo kũna. Ũhiki ũcio ndũngĩekuona. Ũhiki mũgũbangĩte ithaa rĩmwe. Tondũ mbia nĩ cirĩ gĩtĩo na hinya ũkagarũrwo. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩkũ? Tondũ nake arĩkia kuga ũguo ekwĩrwo keki nĩ 10,000. Eke atĩa? Na wetinda na maidia ngugaga ngwenda kwaria nĩkĩ haha mũngĩeka na hatirĩ kĩndũ ũreka atĩa. Ndũngĩiguĩka. Tero ũcio mũriganĩtie rĩngĩ mbia nĩ njaga. Mũthuri ũcio nĩ kũmenyekaga ingĩra angĩkorwo he handũ hekũhatĩte nĩ heka atĩa. Money is good. Nĩ cirĩ gĩtĩo na nĩ cirĩ hinya ũrĩa ciheithagia mũndũ. Mbia nĩ citũmaga mũndũ ahote gũtungata Ngai. Reke ndĩmwĩre andũ a Ngai, ndĩmwĩre ũhoro wa ma. Kanitha ũyũ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai no kĩhunjio gũtarĩ na mbia. Niĩ ngari ĩrĩa yakwa ĩhũthĩrire maguta nĩgetha njũke ndĩmũtungate. Mwĩna ma no njuge mũtikahothe. Andũ a Ngai no njuge ona ndĩmwendete ona kwĩna kĩguũ. Nĩ ithuĩ tũngĩagire kũmũhunjĩria. Mwĩna ma nĩ mũtungatĩri ũrĩkũ ũngĩthũra kanitha wake okorwo andũ mena mbia. Ona kanitha ici ingĩ ciothe cingĩrwo cihingwo andũ acio othe mathomage kiuribai. Nĩ tũhũre rũhĩ mũno. Tondũ rĩrĩa andũ marathimĩtwo na andũ a Ngai mena mbia nginya ũtungata nĩ ũhũthaga. Twenda kũgũra itĩ cia thieta nĩ tũgwĩka atĩa? Kũgũra. Mbia nĩ cigũteithagia gũtungata. Tondũ osade woka no nginya tũrute. No nginya twathi ngwatanĩro tũnyue cai na mĩgate. Na nĩ mbeca cigũrire cai na kĩ? Mbeca nĩ citeithagia mũndũ gũikara wega. Tareke ngĩrĩkie ndĩmwĩre atĩrĩrĩ andũ a Ngai tũkwaria ndeto ici mweri o wothe. Our theme na ndikwenda nĩgetha tũtikoranwo ũmũthĩ nĩ making money God's way. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ wone mbia na wethe mbia na njĩra ya ũngai. Amen. Tondũ njĩra nĩ nyingĩ no ithuĩ ta kanitha tũrauga making money God's way. Ũndũ ũmwe wa gũthondeka mbia na njĩra ya ũngai nĩ gwathĩka. Obedience. Gwathĩka. Ngai nĩ arathimaga wathĩki. Mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu
erirwo nĩ Ngai aume kwao na ndaigana kũria Ngai atĩ ngũthiĩ kũ na ndĩrĩkaga atĩa, we no gũkĩra okĩrire na agĩthiĩ nĩ ũndũ wa wathĩki, Ngai akĩmũrathima tondũ mbia nĩ irathimo. Money or wealth is a blessing from God. No nawe nĩgetha Ngai akũhe indo ici, nĩgetha Ngai akũhe mbia, nĩgetha Ngai akũrathime ũkahota gũthondeka mbia na akũhe favor ĩyo, no nginya ũkorwo wĩ mwathĩki. Obedience is as a result, wealth is as a result of obedience. No we nĩguo ũremagĩra Ngai. Hakĩrĩ maũndũ Ngai angĩkwĩra wone ta matara make sense. Ithamba ũguo. Rĩu Ngai angĩkira ũguo akwĩre ũrathime kanitha na kamũgũnda karĩa gaku, no wĩtĩkĩre? Rĩu kuona Ngai ta ataracora. Ataracora. Gĩtũngo Ngai arore akaunti yake ũguo. Amwĩra ithe wa Mbũi Sunday nĩ harambĩ na ye wa Kanani. Na no igwa Kanani ĩrendwo mirioni nĩ 4 nĩ 3. Ithe wa Mbũi ndagwatha oe mirioni 1, oe 2, oe 3, tware itũra rĩake. Ithe wa Mbũi angĩona ũcio tatarĩ Ngai. Ona kwĩrwo ume haha ũthiĩ haha rĩmwe tuonaga tatarĩ Ngai. No rĩrĩa mũndũ athĩkĩra mũgambo wa Ngai, rĩmwe Ngai nĩ arĩkwĩraga maũndũ ũkona Ngai tataramenya kĩrĩa ũragerera. Ta rĩu Sunday tũgĩũka, he mũndũ ũkaigua ena 10,000 na no cio tu, na nĩ ũĩ ruto no auge any time from now ciana cicoke cukuru. Ta rĩu ithuĩ tũrarĩ na mbia cia transport, taigua gũtiracokwo tũreka tũmaũndũ, tũrarĩ na mbia cia kũrĩha cukuru, tũraigua ruto auga until further notice. Ndĩrera my wife wĩbange, na ndĩramwĩra wiki ĩno yothe nĩ nyama, tondũ rĩu tũtiramenya cukuru cigeka atĩa cigacokwo rĩ. Rĩmwe mũndũ Ngai nĩeraga mũndũ eke ũndũ na kĩrĩa aragwĩtia no kĩo wĩnakĩo. Ta rora Iburahĩmu akĩrwo arute mwana igongona, na nowe na tondũ aretio mwana mũthuri mũkũrũ no agĩathĩka. Ngai nĩagire kũmũrathima. Rĩrĩa mũndũ athĩkĩra Ngai, ona nĩ njũĩ harambĩ ĩno ya Sunday kwĩna mĩgambo Ngai araria, no we no ũraigua to gũkararia, no ũraigua to gũkararia. Ũkĩrĩ mũtumia ũraheirwo kĩama kana ekũheo kĩama wiki ĩno, na arauga ciothe nĩ akarehe akera Ngai, Ngai aca kĩama gĩkĩ kĩaringana na harambĩ atĩa Ngai abunje ũguo araigua no God, Ngai ti Ngai ũraria, ũyũ ti mũgambo wa Ngai. No rĩrĩa rĩothe wathĩkĩra Ngai, Ngai nĩ akũheaga ũtonga. Amen. Ũndũ wa kerĩ, tũngĩthondeka ũtonga na mbeca naguo mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ kwĩrirĩria gũtonga. Kwĩrirĩria gũtonga, kwĩrirĩria, desire. Na kwĩrirĩria ti ũru andũ a Ngai. Andũ marĩa mokaga kuona kanitha ũyũ, mau ti mehia mekaga, kwĩrirĩria kanitha ta ũyũ na mangĩhota mathi magake taguo. Irio njega nyona igai kĩhumbo, ona niĩ ngaigua nderirĩria. Na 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 na. Rĩrĩa ngũrĩa ngũiga ngoro na Ngai wakwa ndũnyihanĩirio, tondũ maya nĩ mabataro makwa, maya nĩ mabataro makwa, niĩ hingĩria Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo. Gĩthae rĩrĩa inaga, tondũ rĩu anga nĩ atigĩte kũina, na nĩ tũthiaga kũnyua cai nake harĩa Kĩambu. Ndĩmũgeithagia rĩmwe ngamwĩra mũndũ wa Ngai anga ndwĩrĩgĩte kũina. Augaga irio njega nyonaga ikĩrĩo, ona niĩ ndathima njĩkage atĩa, mĩciĩ mĩega nyona. Kwĩrirĩria ti mehia, no nginya wĩrirĩrie gũtonga. Gũkũ gũkĩrĩ andũ aingĩ rathĩra nĩ megũtonga, na one tu marĩ ona nganja. Ndwĩrirĩrie passionately. No ugĩte atĩ kwĩna andũ arĩa magĩrĩire gũtonga na arĩa matagĩrĩire gũtonga. Njĩra ĩmwe ya gũthondeka mbia nĩ kwĩrirĩria gũthondeka mbia. Tondũ kwĩna njĩra nyingĩ njega na cia ũngai ũngĩthondeka mbia nacio. No we tũra ugaga atĩ nyendaga gwĩka, tondũ andũ me maidia gũkũ. Niĩ Ngai angĩndathima, Ngai ngoya Ngai andathime niĩ, kanitha ĩyo mũgeka wayo nĩ niĩ ngekĩra. Niĩ Ngai angĩndathima niĩ njake nyũmba,
ni ngai angĩndathima niĩ thiĩ rũraya no kuma hau hatirĩ ũndũ ũreka no kuga ndũrĩ na passion ndũrĩ na kwĩrirĩria mũndũ no nginya erirĩrie gũtonga. Praise be to God. No ũndũ wa gatatũ andũ a Ngai tũngĩthondeka mbia na njĩra ya ũngai na tũtonge na tũikare wega nĩ wĩra, nĩ kũruta wĩra, hard work, kũruta wĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Jakubu tondũ nĩ atongire mũno oĩ, na nĩ twathoma ũhoro wake Januari. Jacob onokorwo Ngai nĩ amwĩrĩire nĩ akamũrathima, Jakubu tiga nĩ kĩo gĩake na mĩbango yake angĩaumire kwa Labani moko matheri. No mwanake ũgwĩtwo Jakubu arĩ na kĩo mũno. He was very hard working. Mũndũ ũgwĩtwo Jakubu arĩ mũndũ arĩ na mĩbango mĩega mũno. No nginya mũndũ wa Ngai nĩgetha ũtonge na njĩra ya ũngai no nginya ũrute wĩra. No nginya ũhũre biacara njega. No nginya wandĩkwo wĩra, no ũrute wĩra na kĩo. No nginya ũrĩme na kĩo. Kaũndũ karĩa Ngai akũhete no nginya wĩke na kĩo, no nginya ũrute wĩra. Korokĩte ũhoro wa kũmũrĩkwo maitho. No anga nĩ ũrathire ihinda inene. Ndikwenda kũrika kwĩ mũndũ wamũrĩkirwo maitho gũkũ ĩ. No 7,000 no anga nĩ citũraga. Citũraga. Ndĩrerire Esther na Rĩrinda Jane. Atumia to nĩ inyuĩ mũno mũhatagĩrĩrio nĩ gĩũthi. Gĩũthi gĩkagwetwo kameme. Ugatũma ciringi 100 atĩ ũcinde milioni. Nĩ kũrĩ gwathiĩ ũguo. 100 rĩciare milioni. Yasa, ona inyuĩ nĩ mũhĩngĩcagwo. Atumia magotha. Mũtumia wĩ Nyahururu thaa ici kwĩna mbura akĩrĩmĩra waru akaheo 300,000. No ciaku 200 ciha. Ĩkorwo 100 rĩu kana 200 ũthire wambĩrĩria kaũndũ. Tarĩu wiki ĩno yathira ĩ. Ngĩtara mathaa marĩa Ngai akũhete kiumia gĩkĩ nĩ maigana marorire. Thimũ, arĩu nginya thimũ cina andũ akũrũ a cũcũ wa Maina. TikTok, ta no ngũkĩona nĩ nyonaga niĩ andũ, ngona andũ me online. Gĩpindi kĩrĩa kĩroka Inoro kĩa hĩndĩ na mararia Gĩkũyũ, kĩarorera kĩu ona iria no rĩitĩke. Kĩrorera gĩpindi kĩu na nĩ ũkũigua mũndũ nĩ agũgĩtarĩria harĩa kiumĩte na harĩa gĩkinyĩte na nĩ arona ũrĩa gĩkarĩkĩrĩra. No mahinda mau mothe nĩ makũruta wĩra. Wa Matangi nĩ gavana witũ thaa 11 akoragwo wabici. Na nĩ tũgũthoma ũhoro ũcio mweri ũyũ, ũtiganu wa ũrĩa itonga ciĩkaga maũndũ na ũrĩa andũ arĩa matarĩ indo nyingĩ mekaga maũndũ. Ũndũ wa mbere ũtiganu ũmwe wonekaga, itonga citikomaga no andũ arĩa matarĩ nĩo makomaga mũno. Ona thaa ici gũkĩrĩ mũndũ wĩ toro na twĩ kanitha na nĩ arenda gũtonga na nĩ arenda mahoya ma mũtungatĩri athi kũrathima mũciĩ arie kĩrathimo gĩa gwĩka atĩ. Mũndũ ndangĩtonga etoro, ndũngĩtonga wĩ thimũ-inĩ, ndũngĩtonga wĩ TV-inĩ, gĩbindi-inĩ kĩa hĩndĩ mararia, ndũngĩtonga ũguo. You must work and work very hard. Na gũtirĩ shortcut andũ a Ngai. No mũhaka tũrute wĩra na tũrute wĩra na moko maitũ. Ruta wĩra Ngai agũteithie na Ngai arathime wĩra waku. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũngĩthondeka mbia naguo na njĩra njega nĩ ngĩkenia Ngai nĩ gũkorwo tũrĩ ehokeku. Gũkorwo tũrĩ andũ ehokeku. Tathikĩrĩria mũndũ wa Ngai. Ũhoro warĩ kuo tene ndiĩ kana nĩ ũtũraga wa gwĩkĩra iria maĩ no wathirire. Nĩ ũrenda kwendia iria. He my cousin na arĩ mwaganu mũno na nĩ angĩatũmire njohwo. My cousin ekaga atĩrĩrĩ na niĩ nĩ ndarigagwo mũno agĩkama to ithuothe nginya kabaya makĩrĩ na ng'ombe. Gũtakĩrĩ mũciĩ ũtarĩ ng'ombe gũkũ, gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ ng'ombe. Nĩgũthira cithirĩte ona ciugo nĩ hĩndĩ ciratharirio. Ũgĩkama ũguo to nĩ tũgĩkamĩte Rusĩ, ithe hatirĩ ũndũ iria rĩringa ndo ti na gũtuĩka ng'ombe iria hũtu na iria citaheagwo irio hĩndĩ ĩyo rauga tiĩ gwĩta sere to nĩ ũramĩkama no nĩ ũramĩherithia. No my cousin nĩ athiĩ gũkama ngaigua rĩtiragamba sere, ngaigua o rĩmwe ndaigua ũrĩa iria rĩgambaga. Arĩa merĩgĩte gũkama nĩ moĩ na kĩmũhũyũ kĩrĩa kiuma iria-inĩ.
kumbe my cousin akoragwo ekirite mai riu agithi gukama already ndo ina ki ina na iria riri tondera uma mucie thie banana ngaigua ni rihio muno ngahutia ritu ngaigua ti hio riake ni hio kumbe ng'ombe erutaga lita 2 akongerera mai lita cigana no atonge ng'ombe arwarire ngai kirwara murimu uyu ungi kirwara ngaki kia maguru iguru ng'ombe gikate no nginya ukorwo wi mwihokeku nigetha utonge tigana na indo cia werere amen tigana na ungumania tigana na kuhinyiriria andu aria angi tiga guthima cukari kuota ukaunyihanyihia ndungitonga nguku yane yarekeria gwaku tiga kuria itumbĩ cokeria mwene irigu riana riaciarĩra gwaku ũguo ĩta mwene ke atia akuhe akwĩra ũruge kana ũrinde no wega no nginya tukorwo tũrĩ ehokeku tuko pamoja watu wa Mungu wihokeku ona kaba ukorwo utarĩ na indo nyingĩ na ukorwo na indo nini sina kĩrathimo wihokeku wakomba thirĩ rĩha no keraga mũndũ to gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thirĩ tiri mũndũ ũtarĩ thirĩ ani ũgathi kwĩ mũndũ ũcio kamwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndionete mbeca ũrĩa twarĩkanĩire ndihotete kũhingia no nĩ ngũhingia tarĩu kwĩna andũ makombire Hustler Fund koja mwena ũyũ nĩ Ngai nĩonagia mũndũ na ũmũthĩ no ka message maratũmĩrwo marĩhe thirĩ ũrĩkũ ndũrĩhe thirĩ ũcio nĩgetha ũtonge amen tondũ rĩu mũrarutithia ruta wĩra mũru wa gũtinda akĩmwĩtia na we nĩwe wakombire kwĩhokeka na gwĩka ciĩko cia wĩhokeku wĩra-inĩ nĩ citũmaga mũndũ arathimwo na agĩa na indo nyingĩ na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa save and invest wĩhithagĩre kĩndũ na ũgũre tũindo ũguo andũ a Ngai nigetha ũtonge nigetha ũgĩe mbia wĩigĩre tũindo na ũgũre tũindo tondũ ona mũngĩ waugire atĩrĩrĩ ũkũrũ ũrĩaga ũnyinyi he hĩndĩ ũgakorwo wĩ mũkũrũ ndũkahota kũhunjia ũguo ndĩrahunjia ngakorwo ndĩ mũtungatĩri retired nĩ ndaigaga ndĩ mũnini ũguo ndĩ mũnini tondũ hĩndĩ ĩyo ngarĩa kĩrĩa ndaigire andũ arĩa mathomithanagia ũhoro wa mbeca mauga at least mũcara waku kana nĩ kũrĩmia ũrĩmagia kana nĩ ndũma ũrendirie kana nĩ gwaka wakaga 10% wagĩrĩire gũsave no nĩ ũndũ wa economy ya bũrũri ithuĩ rĩu tũtirahota no nĩ wega Ngai atũteithie tũige na tũigithie handũ hangĩ nĩ ũndũ wa rũciũ rũrĩa rũgoka na ũndũ wa mũthia nĩ ũhoro wa kũmenyana na andũ na gĩthũngũ ĩtagwo light networking and connections tũrĩre ũyũ ndũngĩtũra wĩika menya andũ ũrĩa mekaga na ũmamenye ũrĩa wĩkaga nĩ ũrabatara niĩ na niĩ nĩ ndĩragũbatara nĩgetha ũthiĩ hau hangĩ ta rĩu korwo ndinoka no anga mũngĩahunjĩrio nĩ niĩ nĩ probably mũtingĩahunjĩrio nĩ leaders korwo mũtinoka nĩ ingĩona andũ a kũhunjĩria mũtũrĩre nĩ ũkwenda mũndũ kũnyitana na andũ na mũndũ gũconnect na andũ na amenye ũrĩa andũ acio mekaga tathikĩrĩria mũndũ wa Ngai Daudi nĩ abataraga Jonathani nigetha atuĩke mũthamaki Daudi nĩ abataraga tiga nĩ Jonathani Daudi nĩ angĩoragirwo nĩ Saũlũ nĩ abataraga Jonathan nigetha agatuĩka mũthamaki Elisha nigetha atigĩrwo kĩrathimo nĩ abataraga Elijah he mũndũ nawe ũbataraga no gũbataraga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nigetha mũtonge nama niĩ narwarĩte mangũĩ tiga nĩ kairĩtu ka wĩra na nĩ gũtahwo gatahĩtwo gakarehwo wĩra wa maidi kau nĩko kagiririe Naamani agakua nĩ mangũ networking and connections Jesu nĩ abataraga Johana mũbatithania nigetha athondeke njĩra oka kũhunjia akona ha kũgera era ũcio mũriganĩtie I need you and you need me ona rĩngĩ ti mbeca andũ mendaga rĩngĩ no njĩra mũndũ endaga ũmuonie rĩngĩ no idea mũndũ endaga wĩke atĩa ũmũhe ta rĩu niĩ ndĩramakire mũno kũmenya ndiĩ kana nĩ Nelias egũkũ Nelias na nĩguo tũthĩnĩkaga tũgĩcokia magoti eha
neriezi rugama munene nĩ mũtongoria wa Berea neriezi ũcio mũkĩenda gũcokia returns ũcio nĩguo wĩra ũrĩa arutaga no tũtindaga gũkũ twĩna Lois tũkĩgiĩka na tĩ no mũhaka tũthi Kĩambu tũmũhe wĩra one mbia nake ahothe wega ithe tiguo gũthiaga kanitha ũthiĩ na kĩ ĩyo nĩyo ĩtagwo networking and connections andũ a Ngai atũteithie tũtonge na tũikare wega no na twatonga na twagĩa mbia na twagĩa maũndũ manene to Ngai nĩendete tũikare wega toguo andũ a Isiraeli merirwo tũtikanariganĩrwo nĩ Jehova Ngai witũ katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Diare na gwa kũrĩma akĩhe mĩgũnda mĩingĩ magetha makĩingĩha mambe na njahĩ nyingĩ mangĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru na rĩrĩa ndĩ mũrwaru Ngai na rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Nĩ hĩndĩ njega tũrute gĩcunjĩ gitũ gĩa kwĩyendera kwaya mũtũhe rwĩmbo. Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ